hinya na gatumwo ngeithi nyingi kuma kwi Reverend Vuri wa Embakasi Parish PCA Mutie Mwagina Josephine Uncle Sam kwa jani mwana waku ana uko Tanga Uncle Sam ndimo na mutumia wake Jeni na thurio the RPCMF PCA Embakasi sio Kimau na Utawala na aliko hujia kou. Asante sana. Thegio Uncle Sam ngethine ginyu na ria gyo the matugeithitie tugacokia ngatho cia mwanya SMS ne nyingi andu ne joine ma kujuragia kai pastors mathire ku pastors ne marike gwikinya tugurika kuma na kajamu barabara-ini no maundu maya no makama gikika time ihinda kwa ihinda tukobiriria na ciuria iria twina cio aroiga my husband muthuri wakwa ni endete thinema no ni ndiciendete twaturaga tuhitanagia andu ana thinema tondu ndekoraga ni gire kana athie kujuria undu wa thinema akona ndinona akoiga ati ni ate mbeca akarakara muno agitiga ndeto cia guthie thinema no mucine nyonaga akiona thinema kumbe ti gutiga atigire guthie thinema ni kuhitha ahithire ndironire message cia muiritu na eri metanaga bata tere iratu meta no gutike metanaga bata ke na eri maretana bata itoe ni kuga atia tondu manena na hi bata uyu gagacokia hi bata uyu muhikia koria tuone Titanic Friday uyu agacokia na kiara kire kuga ni sawa ya bata doria muthuri aroiga sawa ni muiritu no matiri undu no company akoragwo akienda ya thinema mundu uku enjoy thinema arenda mundu uku enjoy thinema nake na mundu me ku discuss thutha wa thinema na aroiga onire atigane na nie tondu ndiendete thinema na ndekwenda mathina no kiuria giakwa ni giki no mathie thinema oro uguo matari ndugu na bata ari kwenda kuga undu umwe bwana gatonye he undu kwenda kwamba gutara atumia na ona athuri no reke nyambe njarie na atumia mundu muthuri ucio waku kumuiga to kumugereirio njega na kuhura nguo ciake vathi nikinya kumenya niki endete ukajia gukiyukia na mundu yukagio ona undu mweru utari waku nake muthuri he maundu maku kuyukia kiu nikio gitagwo kihiko hari indo igireru mwage na tondu twagia na interest imwe hau no hagia na kunyitanira na urumwe haha he handu figite tondu riri kuona vyo muthuri o ne thenema ri na niho ngomaga mwambira mutegori no gathi ugakoma ni bona gatonya mundu ni hega interest ya kindu atari sure taru Pastor Julius ni ari interest muno ya taekwondo na nda force gogie na interest na ni dire interest indo cio physical muno no nda force gogie na interest tondu riri ona kinyaru gethi gugithoma tondu na gakimuvangagira tondu riu ni nyonaga kindu kiu nikimukenagia muno agi train kana agikoguo no nake ni abikaga gwa ni gwa keki wiki tondu ni nyendete ku bake kiko no mwaka akagia na tondu common waku aka mundu no yungi otherwise goma aigagirira hau akare mundu ungi mutumio mwato iria trader tweka research ito ati athia ni gwanyite athuri amena biare enda kumenya muthuri ucio endete ki aigua muthuri ucio endete ngari muthemba munari egutinda akigugu gwetho wa ngari icio niguo ahote gukugia na conversation na mundu uyu iguru ria kiria muthuri ucio endete ingiuga bata ti mwega na bata kwendehere no bata akeheraga ri no ku replace bata ithu tutuika na mendugu to tutire na evidence mendugu agukohi no mundu matwana na ke thenema tondu hatiri undu ungi ukirite hau no ngomaru athia kanenehia thenema yo ekahinda gakiheano we gutuika bata ya muthuri uyu tondu hi bata ni kindu monire thenema-ini thitu tiui tuika bata wajie kwehe kwenda thenema na jie ka research ya thenema gutiri undu mundu atangivundithia kiria kigeroria ni riri eroria no makoro ginya mena ka nickname mari o just friends tondu to nickname tuka ni undu wa andu gukorwo mena ukuruhana noko to gucemania noko hega thenema mathia makiona kai na story ya bata no ko he hau no me andu matuikaga arata by the way ugakora ona nickname ni ekira no mundu hota uko no ko he undu endete either mutumia uyu no ko ni akigaga bata kana ni endete bata kana ngari go kana ni ritwa bata
Kana ko ni bethe bata hau no makoe menye tondu bata no rigo no wa muthemba uriku no njuge ogo pastor Jineiga mundu manyitana magiena a deeper relationship matuike common ni undu wa kindu kimwe no ithie deeper so toiga tutio kana ni meguthie no koguo we ni ati let me tell you guti kindu utangi develop interest atumia ingi no mateto morirwo ni athuri tondu monaga muthuri ati kwenda mubira ni wana riu muthuri ukona aturaga athia kundu arona mubira na kuo he andu angi okono mutumia urenda mubira ari na mahota kunyitana koguo mundu ni develop interest ya kindu kiria muthuri endete na ke muthuri agina interest ya kiria mutumia endete mukorona he hado muracemania okay muthuri wakwa ni amenire kanitha biu na amenire kanitha atunyo 300 ni pastor na etia beca muno pastor akimunyitithia kuma hinde akimena kanitha na oigaga kanitha ni scam kiria kiamũrakaririe nĩ atĩ ona mathiĩ cira na elders a kanitha ũyũ athuri ona makĩonaga kĩhoto matietĩkĩrire kũrũgama na ũma manyitire mbaru pastor niĩ no thiaga kanitha na thiaga kanitha ũcio no nĩ nyonaga ndakenaga rĩu tũhĩtanĩtie tondũ nĩ aroigire ciana itigũcoka gũthiĩ kanitha ũcio na nĩ ambĩtie kũrehe mbara na aroiga atĩ angĩkorwo ciana nĩ igathiĩ kanitha ndigũcitwara mara andũ ta aya rĩ how gwiciria tiri ino ni a very clear case mutunyo besha no menya tweherie ritwa pastor sure assuming ni mwathie mukawa handu muri a mukawa ni muri ni muthia hau ni undu ni muhendete then muthuri waku atunya heanite ni gutunywa tunyirwo tondu hai na kiundu nginya handu megutwarana igoti-ini ri ni kurania wira arutite kana ngombo either he kaundu karutitwo wira agitunywo no we ukona hena kihoto ni mani atunyitwo ni pastor ucio no gathi na mbere gukurumira mundu ucio muthuri waku ni akurakara tondu muthuri ni muthuri arona number 1 atiriri no makokorwo riu hinde kwanja arona ukiuga uria mwahunjirio ni pastor ucio ri na ni amuire beca ri akona atiriri kai wendete mundu we atia akona atiriri ni muthuri uria mbere kumukira ni ona ngiuga atiriri muthuri uyu ena right ya ukorwo ndigwiciria arakaite ni ngai kana ni kanitha arakarite ni undu wa pastor na kanitha ucio in particular niko niwe mutumia ingiohega we ni urate mucie waku ingiohega na ruwa muno ume kanitha yo ucarie agiko ni kuri branch ingiri ona kaba ucarie hindi ukorwo hete muthuri waku gitio kinene muno ndugate mucie waku ni undu wa kurumira handu hamwe uma kanitha yo tondu pastor ucio ni mani atunyire muthuri waku thie kanitha ingi na pastor ungi na ni ugucokia muoyo wa muthuri uyu tondu akaba muoyo wa muthuri ucoke ukira riu uteginya mioyo ya ciana tondu riu agia ciana yu maundu matiathuka na kengwire gucokia ciana kanitha ciuma kanitha ukoragwo wira muritu muno true getikiania na pastor Julius Gaiga atiriri mutumia mugi ni athikagiria kihoto na priority yake na bemo na njira atumia ri priority yaku na bemo na ti pastor wanyu ati ule pastor arenda ni ule muthuri waku arenda muthuri akiuga umuthi ni ngwenda aturie karaji hamwe ri na biu ndaria demand muinuke tene umuthi muri raji hamwe na hi kanitha muinukaga utuku ri no muthenya ucio ni ako request ire tiga kuga pastor itu ni araregire ucio no ukuhikitio muthuri waku sure na ministry ito ya mbere ta atumia no wega turi atumia tumenye huduma ito ya mbere tweteirwo mucie na mundu wa mbere wagirwe kuona Jesu na mume thutha ni undu witu ni muthuri na ciana koguo tungitia mathabu mau twe priority mwena ungiri koguo mutumia ningi guthaitha oguo ni pastor ati guthi branch ingi kanitha ni nyingi thikanitha ingi kabisa anyway tuthie na mbere na ciuriria twamukirite na uririkane namba no imwe tu urihuragirwo nayo ni bengi ya Equity nigetha ukamenya ati ni mane ya nä thimå yaku makwa Equity na mbero nä 0763000000 oya roiga nderire muthuri wako na marakara mwanati wake tindi ngana ritware nacio na aigua oguo agikira biu na ndaririe ringi riu athire akira family yao mwanati wake na ati ni ndoigire nyina hau akiambia kunuma akiugaga nyume kou sisters yake ona marandikaga maundu group-ini ya WhatsApp na ngamenya ni ndirarumo hidio ni message ya last week koguo akiuga ira ndirarutwo group njirete muthuri tugithie DNA akoiga ndeguteanga mbeca it's all clear
na aroiga ona nĩ arĩ na doubt o kuma mbere ndamũria arenda atĩa aroiga gũtirĩ arenda gũkorwo arĩ o wika atĩ nĩgetha atue matua make rĩu aroke mũrĩu agakoma gĩtĩ-inĩ akoria atĩrĩrĩ kĩũndũ ta gĩkĩ na nĩ arakĩrega DNA aroiga arĩ na doubts kana no kaũndũ ndu karagwetirwo arakĩona ai bai bwana gatonyetwo kondu karagwetirwo imwe nĩwega mũndũ wakua mehia make na rĩmwe mũndũ akanyita ũritũ wa ciugo ciake ũritũ nĩ atige kũmakuĩra andũ aya no hũthũ tondũ ona eko nĩ sister yaku brother okay I mean your brother ige mwana ndĩraigua ti wake rĩ na nĩ mũtumia igĩte ũndũ kana nĩ marakara kana ti marakara rĩ ona kĩo kĩa Ngai nĩ gĩtũkanagia itherũ koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩũka aige nĩ ũkũmũsupport tondũ ena ruo rwa ngoro koguo nĩ agasupport brother yake tondũ ena ruo rwa ngoro na magũikia nja tondũ no mena ruo rwa kuona atĩrĩrĩ ũkoretwo ũkĩhenania nĩ ũndũ ũrathi kũrĩa ũkamera yarĩ itherũ rĩu nĩ ũkũrĩhĩra itherũ rĩaku na ũkũrĩrĩhĩra na rĩrĩ wethe mbia cia DNA we mwenyewe ũmatware meke DNA otherwise nĩ ndirona mahĩtia ma your husband ndirona mahĩtia ma andũ ao mamu ndakĩigwo nĩ gwĩkũruma no ndirona mahĩtia ma andũ ao gũtuĩka wa megũikia nja ya ngurubu no ruo ĩno warehereire thĩna ũyũ anjia gũcaria njĩra ya kwĩhonia angĩũrĩkĩ ũkoragwo itherũ nĩ mehia no ndũngĩ ona ũrakarĩte atĩa he maũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩaria kana gwĩka tarĩu wĩre mũtumia waku for example nĩ ndĩ mũtumia ũngĩ ndakwĩra tondũ nĩ warakara ndakwĩra gũtharia ũndũ ũcio ndũgatharia rĩu statement ya mwana rĩ ya mwana nĩ very heavy iyo nĩ statement very heavy na analyze ũguo rĩ rĩu anjĩria kũra no kũra akona to differences rĩ arĩga atĩ ona ndĩrĩ na doubt na doubt rĩ rĩu wekĩra doubt kuona mũthuri waku akĩnyua na ndanyua tene that means mũthuri ũcio agereire stress level ingĩ atarĩ ona tondũ ra imagine atĩrĩrĩ nyendete mwana ũyũ ndĩciragia nĩ wakwa rĩu nderoti wakwa shame ĩyo ya nginya thĩinĩ wa family rĩ arakua rĩ nĩ nditũ mũno that's why he's coming home drunk we ũguo pastor iga nĩ wega ũkue mahĩtia maku ũherere number 1 Ngai ucoke ucarie mbia ũthiĩ wĩke DNA na ucarie mũndũ wa family yao ona okorwo nĩ ta mama wao umere ni ndenda nĩ ndahĩtirie nĩ ndaririe wana no gũprove nĩ wana rĩ kĩngũnyite tũthiĩ tondũ wahota gũtwara ũtware DNA ro ĩno nĩ fake caria mũndũ ũngĩkũigua mwĩndũgũ thĩinĩ wa family ĩyo tondũ no bona atonya gwĩka DNA he kĩrĩa kĩbataraga kuma kwĩ mũthuri ndikana nĩ akĩrĩ toro athamio kanua tondũ nĩ mũno ĩkoragwo ĩcwambĩa haha kanua agĩathamio kanua toro biũ kana hiyo na rũcuĩrĩ ũruaruo no mwaka ũmunye nginya mũri ũkũmunya mũri na rĩu kwanja rũigwo kĩũmunya agiwa nĩ ũtuĩkie mũrogi mũndũ okire akorwo nyitĩte njuĩrĩ yake rĩu akĩgwo na tiga ũguo ũyũ nĩ mũrogi nĩ rĩu koguo rĩu nĩ ũgũthaithana haha agĩrwo na DNA atarĩ ho agĩciria wathiĩ ukarabati tondũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ ma ukarabati kabongo ũkũmũiguithia atĩa etĩkĩre gũgĩthiĩ nĩ atũmanĩrwo kwĩ mama wao one nĩ manekĩka nĩ atũmanĩrwo reke kũhorere acoke athi kwĩ mama ũrĩa mahete gĩtĩo na tata na best couple okorwo nĩ mwakĩhikĩte kĩa best couple okorwo mũtĩhikĩte gĩa best couple hihi hakĩrĩ andũ mũhete gĩtĩo mũgĩthiĩ mũmũthaithe ũitũrũge niĩ rĩu rĩarĩ itherũ number 2 nĩ ingĩenda gwĩka DNA na DNA thikũ ici kwĩna kiti itarĩ cia goro bwana gatonye mathi magũre gakiti kau meke DNA na mũthuri ũcio ũthi na njĩra ya kwĩnyihia mũno tiga kwari ũguo ũragia atĩ rĩu ngũmuonia atĩa nĩ itherũ mwĩre niĩ nĩ manĩhĩtĩtie na itherũ rĩakwa rĩarĩ ihunyũku itherũ ti rĩega anyway haya tũtanathiĩ na mbere gwĩra ũrwa kwachua plot ya nĩ marakũhe plot ya 50 by 100 oro kiumia ya mũigana wa ciringi 350 ino nĩ broti kũrĩa mwena wa Matuki mita 300 kuma barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway we angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩna kĩaya gĩa kũra hinya o *789 hash nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa draw ĩno o entry ĩmwe nĩ ciringi 100 mwena ũrĩa ũraingĩra maita maingĩ noguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra broti ningĩ andũ 10 mena mweke wa kwĩhotanĩra shopping voucher o mũndũ ya ciringi 10,000 oro mũthenya o rĩngĩ ona hinya *789 *89 hash koguo
tuthie turikitie ithaa riri kana tuko gucokia kiuria giki gituria kidogo pastors ni hikite miaka 10 no tutire mwana tunarĩ na mũbango wa ku adopt family yothe ararega na muthuri araringirwo onake ndona ni arega nyina aroka aranjikaria thi ananjĩra njĩtĩkĩrie muthuri agie mwana na mutumia ũngĩ onanga nĩ mamwetheire no niĩ nĩ nĩngũkorwo ndĩmĩini gwake ũcio no mwana ndoria muthuri akoiga no tũgĩe na arrangement teyo kũhĩtũkĩra thibitarĩ we muthuri wakwa nĩ njũĩ nĩ anyendete ndarĩ njĩka matharau na ndarĩ ahe pressure but nĩ ndĩrona kaũndũ gaka ga gũtindĩkwo nĩ family na gũtindĩkwo nĩ situation ĩno hakiri ciake nĩ ireciria tũngĩka atĩa haha nĩ wanyita kĩũria kĩu ndĩgĩcokere rĩngĩ ĩkĩrĩgĩcokere rĩngĩ hikĩte mĩaka 10 no tũtirĩ mwana tũrarĩ na mũbango wa ku adopt family yake yothe ĩrarega na mũthuri araringĩrwo onake ararega nyina aroka aranjikaria thi aranjĩra njĩtĩkĩre mũthuri agie mwana na mũtumia ũngĩ onanga nĩ mamwetheire no niĩ ngorwo nĩ niĩ mĩini nĩ niĩ ndĩ gwake ũcio atĩ no mwana megũkorwo nake ndoria mũthuri akoiga no tũgĩe na arrangement teno kũhĩtũkĩra thibitarĩ we muthuri wakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ anyendete ndarĩ yanjĩka matharau na ndarĩ ahe pressure no kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtindĩkwo nĩ family na situation ĩno nĩ ndĩrona hakiri ciake nĩ ireciria bwana gatonyi he ũndũ nguona muthuri ũyũ ndingĩmenya athire kũria family yake nĩkĩ kĩgo nĩ kĩa andũ erĩ maũndũ magaire na makahotana makoretwo marĩ erĩ githĩ tiguo andũ aru manjia kũhe complication kana kũrehe gĩthagathago nĩ andũ a family yao kwa hau na mbe mũingiuga atĩ opinion ya family yao ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtuĩka atĩ ĩna ũritũ mũnene atĩ maraiga marenda kinya makamwethera mũtumia tũtirĩ ndĩ family ya mũthuri makona nĩ ũtuĩkire bare na makue atĩ nĩ mekwenda gũtũra nawe mũthuri ũyũ ningĩ mũthaitha angĩkorwo nĩ aranjigua kiriko kia mae na mutumia wake nĩ gĩcoke no ningĩ ũndũ wake rĩrĩa araiga kũhĩtũkĩra thibitarĩ rĩ araria surrogate mother kana araiga kĩ ndinanyita onani to kũhĩtũkĩra thibitarĩ rĩ possibly araria ũhoro wa surrogacy atuĩke surrogate mother 90% gwĩciria nĩguo arageria kuga na hihi mũthuri mwega akaiga nĩ surrogate mother to mũhaka ũkome nake to mũhaka ũkome nake koguo gwĩciria mũthuri aiga atĩ I don't have gũkorwo ndĩ nake gũkoma nake no process ya thibitarĩ ya surrogacy hihi rĩ one ũrĩa ĩngĩkĩka hau ngakĩona atĩrĩrĩ nĩ mũtumia endete mũthuri wake no reke matige kũheo pressure nĩ family which is true kabisa getekanya na Pastor Jane thĩna ũrĩa ũkoragwo ho wĩho sometimes nĩ atĩ kĩhiko gĩkoragwo gĩkĩa andũ erĩ no maũndũ ma mwana matikoragwo marĩ o ma andũ acio erĩ no ũkore maũndũ ma biacara nĩ manyu maũndũ ma nyũmba ĩrĩa mũgwaka nĩ manyu maũndũ ma mwana family-inĩ ũkoraga nĩ maingĩrĩirwo nginya nĩ cũcũ nĩguo nĩ ma maingĩrĩirwo nginya nĩ cũcũ wanyu pressure yakorwo ĩ nyingĩ mũno pressure ĩkaingĩha mũno rĩu ngwĩciria akĩmagwetera nĩ tũreciria adoption kĩmwĩra ũrĩa makĩmwĩrire ngwĩciria ona nĩkĩo wonaga mũndũ ta Abraham rĩ Ngai amũrutire kũrĩa aciarĩirwo tondũ kĩarĩ of course yarĩ pressure nĩ kwarĩ na pressure nyingĩ ya ngwĩciria ciana no mũkorwo nĩ maigaga nĩ ũgĩe mwana no kona Ngai hĩndĩ ĩrĩa amwĩrire uma amũheragia kũndũ kũu nĩguo pressure number 1 ĩrĩa marĩ nayo ya kwĩrwo mũtirĩ na mwana yambe mweherere meciria na koguo rĩmwe oguo na rĩ family nĩ rehaga pressure nyingĩ mũno na he handũ hangĩ rĩu ũkaigua ona testimonies nĩ nyingĩ mũno ũkaigua atumia magĩte ciana after 10 years usually no maandĩke message gũkũ maige atĩ niĩ ndagire mwana after 10 years after 15 years nĩ ingĩ mũno na ĩyo ya artificial ĩyo ĩtagwo artificial insemination kana surrogacy rĩ nĩ njega tondũ nĩ mwana nĩ itumbĩ rĩa mũtumia ũyũ na mbegũ ya mũthuri ũrĩa magakuĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ at least ũkamenya atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ mwana wanyu ĩyo I think would be better if gũtirĩ na option ĩngĩ we gĩtũme ndithĩrie rĩtwa mahe mataro mega Joshua Ngai romateithia nĩgetha kĩhiko kĩu kĩao ĩtwa gĩkorwo challenge kanene Ngai amateithie mũno anyway tũgũtithia nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ